ndimwire the bitter truth, swallow the bitter truth. Oka kwa muraki Ngai kumuitiriria maguta mu confirm ni akimutonyia kule matonyire. Atigire rakarago ndasikia unafanya kazi mzuri sana kupeleka watu India, shetani ya kulide. No slip ya rurimi. Mundu wina Ngai aragia Ngai. Muhunjia munene take twa respect akora kiga maundu mega matheri. Aririe nonsense atia. Ni kumena menete karango muno nigetha kumutamukire ngoma icio atage karango. Eti tondu no brother yake kuria akiriganirwo guti meeting ira macemanagia. Guku ni kanitha-ini marahitithia mioyo ya andu. Shetani akulinde. Ke Ngai arathire Britain kugira 33 degree. Acoka pastor cio aramurire kau kana bishop muramwita u nyina arakua. Mutire murari icio haha. Arathikirwo Saturday wengi. Muraraga gutwira niki icio. Aretwo ate cio wa UK itandikai haha. Ne Kenya ne arokite kanitha. Mamake mathikire kareithi wa Njenga watho ndikai ucio arakuire mutire muraria utire waingira gwake Ngai no nginya gukue mundu etha kanitha karia waneyo kwanje gukuo kana we okuithie nyukwa no nginya kabisa. Andikai mutekuhitha munaficha mutatwambia nini kanitha ciothe ciake Ngai nikuite mundu ciothe ahinguraga icenjagia gukuo. Eto Pastor Njoroge. Yes. Ise murarega kwaria niki na mudirana muci urira ukona ndeto itare na njira. Kai tware age anduma. Tinde toigire ke Ngai no wako. Arumire kururia te kuririkana kiruria ni best friend yake akianirirwo mitandao-ini. Nie ndithomete kwa ngoma ndirutaga andu sadaka nigetha kanitha kaiyure. Erirwo ni kene kururia maundu. Brotherhood ya haraganire niki. Mundu gwitwo tagwate muthio uria. Ngaumirire wari wa brotherhood ya kiuburaga kanitha ni gakuruta andu sadaka gutire kindu kingi brotherhood mathiane ya kuraga andu. Afu acio andu mamenyire. Rutire muiga mutikumbura ke Ngai no. Andu thikũ ici marehithana kanitha kahingũra kanitha nigetha urutage sadaka nyingĩ utonge gutire undu ungi kanitha ni agwetha sacrifice wona shirika igana ukamenya cire sacrifice igana rimwe niguo ndimwiraga wona kanitha kaiyũrĩte ukamenya no gugukuo acio maikaire thĩ megũkuo thĩ matirĩ na mbari meku thĩ ya kĩroho Maathai etagwo Maathai Shanikei nĩrĩkũrĩte Jeff Maathai aimĩrire akiumbũra akĩra andũ mũticoke kanitha iria moimire mũticoke andũ a Ngai arithia akĩrĩraga kosa rĩa mbere korwo mwamenya sacrifice iria irarutirwo twathiĩ Mombatha akiumbũra no ndarauga ni ndikomwira ni ate no cokai kanitha iria moimite tigana ina kanitha eno murona ni thina wanyu aibũrire kumbũra tirivo kuniria na cio recordings cia rekereirio cia ndama ni andu kanitha muga ni kuigirirwo ndaragia kwa sago kangatumirwo andu makarumana haha chano-ini magathie umuthi ni guconoka maconokaga ciothe manumaga tondu macokire ukora niguo maundu mothe ndameraga makorire ni mama Ngai akihura muhuri andu kanitha aria makianjia kumbũra kanitha no nginya eku andu ta 10 o wiki iguthikagwo andu ata 7 okoe mumemba kou aria murutaga 300 tandikaga kandirahenania muthikaga andu igana pa wiki ke Ngai erigite kwaria wiki akaiga tuthikaga thiku ici turathika andu 7 o wiki na thina ni ati amwe muratwira angi ni mathaini ro andu mutarihire andu ki riu twana gutugithika andu aingi na ninyu murarehe andu aria matari a kanitha tori ngiri wewe ni wewe andikithitie riu aturehere nginya mathaini ro taru he mathiko turari miru na Frank turathika mathaini ro twiciritie no tutono wa mumemba no riu tukoneka turaku andu aingi muno ku andu 10 pa week no mutikamenya ni kurakuo mukwire ucio tondu na kanitha ici cina ikuru ni irakuo ri ongira watuika pastor wake gukua mundu we waga gukua we pastor nyuko athii kana ri ongia tambe tende kasi ici kanitha ni mugutiga gutengerera andu ni mahonoke mehunjirie hoya Ngai inyue tigai guthii kanitha ici kanitha ciothe irahingũrwo Kenya ni sacrifice mundu arathie join kiama kiu akerwo tondu Kenya kihanite andu maraingira kuingira akerwo bora thiku ici rĩrĩa warutaga andu anyu first ni mwiguire Regina uria thiuruka mitandao agitwiraga aingirite erirwo we endaga kanitha gake kaiyure approachirwo ni mutumia akirwo kanitha akaku niguo muhoi naguo thiomire naguo wihingire ri ni gatikaiyura ino ni Nairobi ya ngaya yothe ya Freemason reke nguonie handu wone kanitha gakiiyura agithii na akijoini kiria kitagati yurire raita we thengio muno ria angwira kuhutia hau yehera erirwo ni tuthingonie akitwarwo muthenya wa mbere kana ndigocokera tondu ndina ruo kuu shoine ni mukorwo na kau thutha agitwarwo muthenya wa Thursday uri arehe gatauru karia arigiragia nako riria kanitha-ini he gatauru karia arihura nako ni kwere twathia gure gatauru okire na gatauru kinene na no nginya agicoka kira murio nyita haha renge akinya gwike muthuri kiu kimaheaga mahinyari mucemanio kuu athira ikora mabishop mothe ma Kenya kuu agithitũkari ati erirwo atiriri no mundu ucio kuhutia tauru tu ni amenyire ni tangitwo ni andu eri Grandmaster uri akorire murie no munyitire nake tauru akiuga ni mwana wakwa tondu onake ni amakire amenya ati irari nene ndiratinie tondu akwenda gwa kurega tauru takaria turia tunini no tuna tutauru turia twa ronjingi twana ku twendagio twa gwithamba akorire akiuria atiriri
wamenye akirigo wamenye na tauru no ngurire ne ndarenga akirwo ni ndiri mundu wa kuhenio tainuka urenda kuraga mwana waku tauru no ndarikia kumika harira mikira igongona kuraga mwana waku tutirenda ciana itwe turenda gukua gia shirika na hario kuiga indo ici riu akirwo mugeka iri twagure mugeka ni wathondekirwo na ki akirwo thige kanitha-ini na ndakaroka tene na murume ndakaroke tene mareke atumia mathia kuthambia kanitha mokage ario makauruga tondu cio uria waruga mbere niwe sacrifice ya next oara mugeka ucio tigagwo hau akiinuka nigetha uria goka guthambia kanitha akaruga Sunday ni andu sadaka ire rutagwo guo amukiruga ha murango-ini ri ni ithitu kundu gothe cigikiragwo murango-ini ona cia guko Illuminati waingira na murango niho entrance we ni waruga ndawa na waruga no atukanirwo ni ndukamenya uria ragiri uri huranaga ni rwa muhunjia wanyu muhunjia witu ndagikagua ndukana sika